Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media kuria guothe ungikorwo ukiamukira video ino kuria gwa giikaro na Wambui kundu gugwitwo Celeb Corner, Mombis TV, Nyarari ya Murang'a oro hamwe na Ngatho TV. Ũmũthĩ ndĩrĩ na njamba igĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtĩrĩta nao nĩgetha tũmenye ũmũthĩ makoretwo magĩtũharĩrĩria kĩ, na ngwenda nyambĩrĩre mwena wakwa wa left, ambe atũgeithie, atwĩre nĩ twĩ thura ũyũ ti mwerũ, no nĩ ngwenda atwĩre akoretwo ahana atĩa. Thank you mũno. Ah, nĩ tondũ wa kanya kau gakĩhe my sister. Na njoe kanya gaka nyambe ndĩmũgeithie inyuothe eroreri arĩa maratwĩrorera na arĩa makoretwo makĩfollow andũ aya wonderful, tũrauga nĩ wonderful people arĩa maratũ engage na njĩra nene mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na njuge harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Watoro wa Matha. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ na kũina, nĩ hunjagia na ndĩ mũtongoria na njĩra nyingĩ. Hihi maũndũ marĩa itekwenda kwamba gũkĩaria maingĩ, na njuge nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩ Gĩthũngũri. O nĩ rĩgwĩkwo introduction wega nĩ our secretary general wa event ĩyo, na ndĩkĩrĩ mũkenu mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Okay. Naguo mwena wakwa wa right ndĩrĩ na mũndũ ũngĩ, ngwenda ũkorwo ũkĩnji introduce, ũtwĩre ũmũthĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ megiĩ kĩ. Ah, thank you nĩ ũndũ wa mahinda maya twagĩa namo. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ tuoka nĩgetha twarie ũhoro wa ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ na mambura marĩa twĩ namo ma mũthenya wa mweri 1 wa Dicemba, nĩguo mũthenya wa gatano gaka karoka. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũndũire witũ tũrĩ Gĩkũyũ o kũrĩa guothe tũrĩ, kana tumĩte arĩa me Rũraya, arĩa me Kenya, arĩa me Mombatha, arĩa me kũrĩa guothe marĩ, nĩ tũgacemania Gĩthũngũri kĩa Wairera nĩgetha tũkũngũĩre ũndũire witũ mwega. Ĩĩ. Okay, ngwenda ũtwĩre rĩtwa rĩngĩ mũndũ ũtonire video ya last time, ũcoke ũtwĩre rĩrĩ, harĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩcagũra gũkũngũĩra, inyuĩ mũracagũra ũndũire nĩkĩ? Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruben Kung'u, Secretary General wa organization kana mũngano ũrĩa ũharagĩrĩria mambura ma Mũgĩkũyũ. Ah, nĩ niĩ mwandĩki mũkaru wa mũngano ũcio. Na nĩ woria kĩũria kĩega. Nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mangĩenda gũkũngũĩra, na nĩkĩ gĩatũmire ithuĩ twende gũkũngũĩra ũndũire witũ? Ah, ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũndũire, Jehova we mwenyewe akĩarĩria Musa amwĩrire, "Njĩtagwo Jehova ndũire." Koguo ũndũire nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũndũ wa magegania mũno. Ah, ũndũire nĩ wonagia mũndũ kũrĩa oimĩte na nĩ ũmuonagia kũrĩa arorete. Ũndũire nĩ ũmenyithagia mũndũ kwenjera mĩri yake, ũrĩa mũtũrĩre wake, na akamenyaga, akemenya, akamenya we nĩwe ũ, na akamenya gĩtũmi gĩake, na akamenya mĩri yake na kũrĩa ĩrĩ. Ũguo ta gĩkundi gĩa Kenya Unity nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria andũ ũhoro wa kwenda gũcokerera ũndũire wao, na nĩ tũroigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ti ũndũire ũrĩa andũ meciragia wa gwĩka maũndũ mahana tarĩ ma thenema. Ũndũire nĩ kwaria maũndũ marĩa mogima, gwĩka maũndũ marĩa mogima, kwĩhumba mĩhumbĩre ya ũgima, kũrĩa mĩrĩre ĩna ũgima. Ũcio nĩguo ũndũire. Ũndũire ti tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo ũndũire nĩ kũrĩ andũ monaga tũbica tũngĩ, no twende ihinda rĩrĩ andũ mehere maitho-inĩ macio, mambĩrĩrie kuona ũndũire wa andũ mena meciria na mĩbango mĩkinyanĩru, na mĩbango ĩtarĩ ya gũconorithania, na mĩbango ĩtarĩ ya gwĩka iũndũ igũtũma andũ mahahũke. Ĩĩ. Okay, nĩ ngũcoka harĩ we nĩgetha ũtũcorere mbica njega ya mũthenya ũcio, no mbere nene mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha, wĩ part ya andũ arĩa magakorwo magĩkinyia event-inĩ ĩno mũthenya wa Friday. Nĩguo. Ndiũĩ we wĩrĩgĩrĩire kĩ mũthenya ũyũ? Ah, wa mbere nĩ ndĩna gĩkeno mũno na tondũ twĩ mweri wa mambura ma gĩkeno, mweri wa gĩkeno, na niĩ nĩ ndĩroragia gĩkuma kũ gĩkeno kĩa mũthemba kĩa mwago wa Mũgĩkũyũ, by the way. So wa mbere ndaigua kwĩna mambura maya, ndaigua ndetĩkĩra, no harĩ ũndũ ũngucĩrĩirie mũno wa rĩngĩ ũrĩa ndanaigua gũkĩrwo ũhoro wa ũndũire, no ngona mwarĩrie wao. Kana mwarĩrie wa gĩthomo gĩkĩ rĩ, nĩ waria tofauti mũno na ũrĩa ndanakorwo ngĩ expect ihinda rĩngĩ. Ona ingĩgetĩkĩra kuga atĩ nĩ ngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa makaina, tondũ ndĩkĩrĩ ũmwe ũratongoria gĩkundi kĩa aini othe a Kũrinũ. Na aini acio othe a Kũrinũ nĩ tũgathiĩ. Kĩrĩa gĩtũkenetie mũno nĩgetha twĩtĩkĩre gũkaina igongona rĩrĩ rĩ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marerwo. Na angĩkorwo wa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩ mũrĩre, ta rĩu mũrĩre ithuĩ twĩ ũndũire, ingĩigua ũndũ ũkwĩrwo atĩ mwĩhumbĩre, mĩhumbĩre, nĩ kũrĩ mĩhumbĩre ĩngĩthomithanio ĩrĩa yarĩ ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ, nĩgetha rĩngĩ ũke challenge kĩndũ kĩngĩ gĩũkĩte gĩkarehe mwĩkĩrĩre rĩngĩ ũtarĩ mwega. Na ngacoka ngakena nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa kĩngĩheanwo, ngona nĩ kĩrĩra thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrehete Akristiano na andũ rĩngĩ matarĩ na onakorwo matirĩ mũthingi-inĩ wa gĩkristiano, no makagĩa na common goal, kana gũkorwo mena ũndũ ũmwe mararĩrĩria ũngĩtũma mũkristiano na rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkia maiguithanie. Koguo ngakena mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa ndĩwĩrĩgĩrĩire na njĩra nene mũno. Na njĩre andũ arĩa marathikĩrĩria, wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra njĩtĩkĩrĩte event ĩno, na ngona nĩ njega, na ngona ĩrĩ na ũndũ mwega, ngona ĩna gĩthomo kĩega, na ngona ĩna kĩndũ andũ makaruta kuo mangĩruta. By the way, ndĩra miss mũno kuona irio mũihũrĩre wa tene. Ta rĩu ndĩrakena ndecirĩria ũhoro wa cũrũ, ndikana kwenda nyendete ũcũrũ, atĩ njĩkĩre ũcũrũ na kĩihũri na ngimĩrwo na ndĩ irio ciumĩte ikimĩirwo nyũngũ-inĩ. Rĩu nani nyinaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, ngĩaria ũhoro wa tũmaĩ, kĩndũ hingĩ itaikorwo to gũkĩrĩa itakĩrĩte, nĩ igua ngĩmici mũno ũhoro ũcio wa harĩa hakarĩo. Okay. Ngwenda balozi ũtũcorere mbica njega ya mũthenya wa Friday, gũkambia thaa cigana, kũrĩ na dress code, ũguo atoro aroria ka andũ no nĩ makaria. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, nĩ kĩega. Ingĩenda gũka ĩmwe kwa ĩmwe ũhoro-inĩ wa mũthenya ũcio ũrĩa ũgakorwo ũtariĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kũragwetwo ũndũire, andũ nĩ merĩgagĩrĩra maũndũ maingĩ. Kũrĩ andũ merĩgagĩrĩra atĩ nĩ gũgathĩnjwo mbũri, anga nĩ gũgeka atĩa. Tũtihana ũguo. Ũndũire witũ tũkawambĩrĩria mũthenya barigici, kĩharo gĩa Gĩthũngũri, Mau Mau Memorial Stadium, na thirikari yothe nĩ ĩgakorwo ĩkuo. Andũ a ndini ciothe nĩ magakorwo mekuo, na andũ a ciama nĩ magakorwo mekuo. Ingĩenda gũtheria ngiuga mũthenya ũrĩa ũgakorwo ũhana, mũthenya ũcio nĩ wa Mũgĩkũyũ, o harĩa hothe arĩ nĩ wa Mũgĩkũyũ. Koguo gũtikae kũgĩa Mũgĩkũyũ kuga atĩ anga nũ kana nũ, nĩ Mũgĩkũyũ ũgakorwo kuo, nĩgetha tũkenere ũndũire witũ. Tũkambĩrĩria mahinda ma rũcinĩ, ithaa rĩa thaa 3, nĩgetha andũ arĩa magakenia kana andũ arĩa magoka kũina, andũ arĩa magakorwo magoka nĩgetha monanie ũndũire wa ũini, nĩ makagĩa na ihinda rĩega rĩa kũina nyĩmbo iria citũ cia tene, iria ciainagwo. Nĩ kũrĩ nyĩmbo ta ndumo, nĩ kũrĩ nyĩmbo ta gĩtiro, nĩ kũrĩ nyĩmbo ta mũthuũ iria ciainagwo nĩ athuri, nĩ igakorwo ciĩkuo. Koguo gũtirĩ maũndũ mangĩ mageni magekwo, no maũndũ marĩa andũ mamenyerete kuona. Kuma hau nĩ tũgakorwo na atumia megũtũrugĩra irio njega mũno cia mũkimo wa njahĩ, wa njũgũ, wa nyeni, wa marigũ, irio njega iria ciarĩagwo nĩ mũndũ agatũra muoyo, tondũ irio icio citũ nĩ ciatũmaga andũ matũre na mĩrimũ mĩingĩ ndĩarĩ kuo. Nĩ gũgakorwo na athuri ta Watoro na arĩa angĩ. Ona guka wa Inooro hihi no gũkorwo nĩ agakorwo kuo. Magakorwo marahĩhia ikwa na makahara. Ũkona gĩkwa kĩhĩhĩtio wega na gĩkaharwo, gĩkonania ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ngwacĩ nĩ igakorwo ciĩkuo, ndũma nĩ igakorwo ciĩkuo, irio iria ciothe njega ciarĩagwo nĩ Mũgĩkũyũ wa tene. Ũkaigua mũthuri nĩ aratũra mĩaka 120 na ndarenyenya na no arathiĩ mũgũnda na akarĩma. Ũkaigua mũtumia arakua mũtũngi ena mĩaka ona 90 na ndaraigua mahĩndĩ makĩgamba ta marenyenya, tondũ wa kũrĩa irio njega cia Mũgĩkũyũ. Mĩhumbĩre nĩ tũgakorwo twĩ nayo, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũka ona angĩkorwo ndũrĩ na mĩhumbĩre, tondũ nĩ wega twĩtĩkanie atĩ onokorwo andũ aingĩ nĩ mekũmenya mĩhumbĩre rĩ, matimĩũĩ. Koguo arĩa magoka matarĩ na mĩhumbĩre kana na nguo cia kwĩhumba cia Mũgĩkũyũ rĩ, nĩguo wega mũno, nĩgetha mathome hĩndĩ ĩyo nguo cia Mũgĩkũyũ. Ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Koguo ndĩrenda kuga gũtirĩ maũndũ atĩ manene kana maũndũ merũ marĩa makagia andũ atĩ anga nĩ gũkanyuo kĩ. Mbere kũu nĩ tũgakorwo ũhoro wa Ngai nĩguo mũingĩ mũno, na nĩ gũgakorwo kwĩna atungatĩri a mĩthemba mĩingĩ mũno. Koguo ona indo ta njohi tũtigakorwo twĩ nacio. Kũrĩ mũndũ ũngĩũria kana nĩ gũgakorwo mũratina kana nĩ gũgakorwo njohi icio itirĩ kuo. Kĩrĩa gĩkuo nĩ gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ na gũcokia rũĩ rwitũ mũkaro, nĩgetha anake aitũ mamenye ũndũire wao nĩ ũrĩkũ, airĩtu aitũ mamenye ũndũire wao nĩ ũrĩkũ, atumia marũmie ũtumia wao kũringana na mũtararĩre wa Mũgĩkũyũ, na athuri nao maikare marĩ athuri mekindĩire, marĩ athuri a Gĩkũyũ. Okay. Nĩ mũrathondekete advert kana ya advert ya gwĩtanĩra igongona rĩrĩ, na kũragĩa na ndereti hiũ mũno andũ makiuga atĩrĩrĩ, hau nĩ mwĩkĩrĩte atĩ Kingpin. Andũ mareyũria Kingpin ũyũ twĩrĩgĩrĩire mũthenya wa Friday rĩ, agakorwo arĩ ũ? Ah, nĩ kĩũria kĩa bata mũno. Nĩ njũrĩtio ciũria icio nĩ andũ aingĩ mũno. No ndĩrenda kuga Kingpin, na njiguo wega, Kingpin nĩ niĩ nawe arĩa tũgakorwo twĩ igongona-inĩ. Tondũ twananyihio mũno, andũ amwe makoigaga nĩo Kingpin na arĩa angĩ makoigaga nĩo Kingpin. Kingpin nĩ niĩ nawe arĩa tũgakorwo twĩ kũu. Na kũngĩgĩa mũndũ wothe ũgoka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, agoka e Mũgĩkũyũ. Tũtirarora ũhoro wa ciama kũrĩa andũ moimĩte, na tũtirarora ũhoro wa kĩ, no tũrenda kuga Mũgĩkũyũ ũrĩa ũgakorwo e kũu nĩwe Kingpin, tondũ nĩwe ũtĩĩte ũndũire wake na akaigua nĩ ekwenda gũcokereria rũrĩrĩ rwake. Yes. Maita maingĩ tũtiguaga magongona maya, especially ma ũndũire, makĩhanĩka mũno. Ndiramenya kana rĩrĩ mũgwĩka mũthenya wa Friday nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũbanga mangĩ. Nĩ tũkoretwo twĩ kuo kuma mwaka wa 2018. Nĩ tũkoretwo twĩ na magongona ma mũthemba ũcio, onokorwo matirakoretwo me manene ta rĩrĩ rĩ, rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩ inene, na tũtiharĩrĩirie gũtiga, tũharĩrĩirie gũthiĩ na mbere o kinya rĩrĩa tũgatiga. Twerana atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ rĩ, nĩ amenya nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ aigua nĩ Mũgĩkũyũ, na mĩthutũkanio mĩingĩ nĩ yathira. Ta reke ngũrie mũirĩtu. Tũronire President Ndagĩtarĩ Ruto na deputy wake mathiĩte kwa Mathai, magathiĩ magekĩra nguo cia ũndũire wa Mathai, makanengerwo matimũ ma Mathai na njũgũma, na magaikarania kũu na andũ a Mathai ũndũire-inĩ wao. Gĩkĩ kĩarĩire Mũgĩkũyũ agĩtuĩka atĩ kwagwetwo ũndũire onagwo maũndũ moru rĩ. Ta reke njũrie kĩũria kĩmwe, njũrie atĩrĩrĩ, ithuĩ no ithuĩ twĩna Jesu mũno gũkorwo ndũrĩrĩ iria ingĩ kana andũ acio angĩ matirĩ Jesu? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nũ woigire mũndũ aria ruga yake, aria rũthiomi rwake, atĩ rũthiomi rũu nĩ rũru? Na Ngai ndĩagĩkwamũrire ũgĩthiĩ ũgĩciarwo wĩ Mũgĩkũyũ, ndũngĩhota kũrĩra Ũgĩkũyũ. Ũguo angĩkorwo kũrarĩ na mũthĩ wa ũndũire wa Turukana, kũrarĩ na mũthĩ wa ũndũire ũcio wa Narok, nĩ tũronire Mombasa, nĩ tũronire gwa Gĩthii magĩthiĩ magakorwo mena ũndũire mũthaka mũno, na atongoria ao othe makanyitĩrĩra mũthenya ũcio wa ũndũire, magathiĩ makaruta, magaikara mũthenya ũcio marĩ o gũtarĩ ũndũ ũngĩ marenda gwĩtukania. Kaĩ Gĩkũyũ twarogirwo nũ atĩ kwagwetwo ũndũire ũkaigua andũ nĩ mambĩrĩria kũgana ng'ano nyingĩ? Na no njũrie kĩũria kĩmwe, njũrie atĩrĩrĩ, nyũmba itũ githĩ gwitũ tokuo kwĩna maũndũ marĩa moru mũno? Ũrakora nĩkuo gũkoragwo andũ megũtunya atumia a ndigwa indo ciao, nĩkuo gũkoragwo mbara nyingĩ mũno, no kwagwetwo ũndũire gũkoneka ta ũndũire ũkĩrĩ ũndũ mũũru. Githĩ mehia macio mangĩ ti moru gũkĩra ũndũire? Ningĩ ũndũire, hĩndĩ ĩrĩa wakenera ũndũire waku rĩ, wakĩhia nakĩ? Na ndũrĩ ũndũ wathiĩ gwĩka, ndũrĩ mũndũ waruma, wathiĩ watinda ũkĩona irio cia kũrĩa cia Mũgĩkũyũ, maũndũ marĩa mega. Ũndũire witũ wĩna thĩna ũrĩkũ? Ĩĩ. Okay. Ũguo wagweta rĩ, Mathai makoragwo mekĩrĩire ũndũire wao mũno, na ndiũĩ harĩ hĩndĩ kahinda ga tene ona Agĩkũyũ no mekĩrĩire ũndũire wao, mwĩhumbĩre, mũrĩre, nginya mĩario. Thaa ici nginya ũiguaga mũndũ akiuga nĩ njiguaga Gĩkũyũ no ndiaragia. Ndiramenya nĩ ha twatereire ikinya. Ah, nĩ tũroigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrarĩ na media atĩ Pope John Paul II wa Catholic oka Kenya mwaka wa 1982, atarire rũrĩrĩ rwitũ akĩrera mũndũ wothe ũteaga ũndũire wake atuĩkaga ngombo bũrũri wake. Ũũ nĩ ta gũkiuga atĩrĩrĩ, mũthũngũ nĩ amenyire wega hĩndĩ ĩrĩa okire ũndũire nĩguo watũnyitithanĩtie. Na ũndũire warĩ na matĩna matatũ marĩa makoragwo me ma bata mũno. Tondũ ũndũire warehaga kĩndũ gĩtagwo nyũmba, na mũhĩrĩga, na rika. Na nĩũĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩa? Nyũmba na rika itiumagwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ amenyire maũndũ maya nĩmo matirĩrĩire mũgĩkũyũ rĩ, ambĩrĩirie kũhũra ũndũire nĩgetha andũ aya moranwo, kwage kũgĩa na mũhĩrĩga, kwage kũgĩa na nyũmba, na kwage kũgĩa na rika. Hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkũyũ akemenya acokerere rika rĩake na mũhĩrĩga wake na nyũmba yake rĩ, nyũmba itũ rũĩ rũgacoka mũkaro, njohi cia ibango tũrona ikĩnyuo itikanyuo hĩndĩ ĩngĩ, mawaganu maya tũrona magĩkwo nĩ andũ tũtigacoka kũmona hĩndĩ ĩngĩ, tondũ andũ nĩ magakorwo mehete gĩtĩo. Ũguo ũndũire nĩ ũndũ wa bata mũno, na kũmenya ũndũire nĩ kuga nĩ ũndũ nĩ ũndũ mũkinyanĩru mũno, na ithaithana ritũ nĩ andũ aitũ metĩkĩre tũcokie ũndũire witũ, tũtekũrora tũmaũndũ tũu tũnini tũroragwo, na tũtegwĩka tũmĩtugo tũrĩa tũtũmaga andũ mone ta ũndũire wĩ mũru. Twambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa mega mangĩtũma ũndũire wa mũgĩkũyũ ũheke gĩtĩo gũkũ tũrĩ na kũrĩa na nja ya bũrũri. Harĩ na ikundi nyingĩ ciumĩrĩtie, ndikwenda gũcigweta, ciĩkuruhanagia na Gĩkũyũ mũno, nginya ũgĩe ũgetigĩra by the way. Ndiramenya morutani manyu maraihanĩrĩirie atĩa na marĩa marutagwo kũrĩa kũngĩ? Nĩ kĩũria kĩa bata mũno. No na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro ũcio. Ona nĩ tũronire atongoria amwe aitũ mokĩra na mararia kĩũndũ tũtanahota kũnyita wega. No twende kuga niĩ ithuĩ ũrutani witũ ũkoragwo wĩ wa kũrehe andũ aitũ hamwe. Kana nĩ acio meragwo aregenyũku nĩ aitũ, na mabatiĩ handũ ha handũ ha kugĩrĩrio rĩ, moyo macokererio nĩgetha moige thĩna wao nĩ ũrĩkũ. No ithuĩ mũtugo witũ na meciria maitũ rĩ, nĩ kũrehe andũ aitũ hamwe matuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩgetha meciria maitũ mamenyeke mothe. Ningĩ nĩ tũroigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkoiga ithuĩ tũrĩ Akristo na tũtingĩhota kwehera ũkristo-inĩ, na ũkristo na ũndũire itirĩ handũ citiganaga ona ha. Koguo ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ kweheria mĩrũgamo ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩte na andũ, na arĩa mekaga ũru matige gwĩka ũru. Okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũire ũrĩa ekaga na ũrĩa athiaga gũkenerera nĩ ũndũire mũru rĩ, nĩ atigane naguo, nĩ oke ũndũire-inĩ ũrĩa mwega, nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩra twake thingira wa mũgo wa Kĩbirũ. Nacio ciana ici iraciarwo cia Gĩkũyũ rĩ, ndiramenya kana nĩ ũrona ta megũkũra moĩ rũthiomi rwao na maũndũ marĩa makuruhanĩte na rũthiomi rwao. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ kuo tene rĩ, nomo magacoka gũka thutha. Koguo tũtiũrĩte na tũtiraihĩrĩirie. Ũndũire witũ nĩ ũgũcoka, na nĩ ũgũcoka na njĩra njega. Onokorwo nĩ kũrĩ kĩhinda kĩhana ta tũrorĩte rĩ, ihinda rĩa gũcokia ũndũire witũ ũrĩa mwega nĩ rĩrĩ. Na rĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ metĩkĩre tũcokanĩre tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũtuĩke mũhĩrĩga ũmwe na tũtuĩke amwe, nĩgetha tũhote gũkinyanĩria mĩoroto na ciĩranĩro cia mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũyũ, ciĩranĩro cia Ngai na ũrathi wa mũgo wa Kĩbirũ ũrĩa woigĩte thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera nĩ wakwo na ũrĩke na ũtherio na magongona marĩa mawagĩrĩire, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũhote gwĩkenera na gũkenagĩra matunda ma bũrũri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũgo wa Kĩbirũ arathaga kwĩ maũndũ merĩ matatũ arathire ma bata mũno, na mothe gũtirĩ ũtakinyĩte. Ũrĩa wahanire ta wahutio wakinya no ũgĩcoka ũkĩmomoka nĩ wathingira. Tondũ thingira Jomo Kenyatta ithe wa President Uhuru ũrĩa ũrathire, na andũ ta Mbio wa Koinange, na andũ arĩa marĩ Kapenguria marĩ othe atandatũ, nĩ mambĩrĩirie gwaka thingira Gĩthũngũri hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gwaka Gĩthũngũri Teachers College, na njĩra nguhĩ yetagwo the First African Independent Teachers College, na nĩyo yarutire njamba citũ ona iria cianyitĩrĩire bũrũri witũ kuma hĩndĩ ya wĩyathi kinya bũrũri witũ ũkĩrũgama wega. Ũguo ũtheri ũkĩambĩrĩria kuoneka tondũ kwarĩ thingira. Rĩrĩa mũthũngũ okire akĩona thingira ũcio nĩ ũratũma andũ mambĩrĩrie kwarahũka na kwĩmenya rĩ, nĩguo okire agĩthiĩ akĩũhinga mwaka wa 1952, agĩcoka akĩnyita mũgũnda ũcio warĩ wa thingira. Irathi iria ciarĩ kuo agĩcitua njera, na iria ingĩ igĩtuĩka magoti ma gũcirithagia andũ. Agĩcoka agĩtũgera ngero nene mũno mũthũngũ. Kũu kwarĩ ũtheri wa rũrĩrĩ rĩ, agĩthiĩ agĩkĩra kĩnyonga, akĩambĩrĩria gũitagĩra njamba cia Mau Mau kũu. Na ũhoro ũcio wothe nĩ tũhotete gũcokeria history ĩyo. Ũrathi wa kerĩ na nĩguo wĩ thĩinĩ wa ũrathi namba 21 wa Mũgo wa Kĩbirũ, moigaga hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ya thĩ ĩyo ĩkururagia kĩhinga gĩgwakana mwaki, nyamũ ya thĩ aribaga kĩndũ gĩtagwo reri, nayo kĩo kĩhinga kĩu nĩ mũgithi. Hĩndĩ ĩrĩa ikagera irima-inĩ cia ngong'o, hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ya thĩ ĩyo ĩkururagia kĩhinga ĩkagera irĩma-inĩ cia ngong'o, ĩtuĩkanie ĩrorete iria-inĩ rĩa Naivasha, hĩndĩ ĩyo bũrũri nĩ ũkohorwo. Ũrathi ũcio nĩ ũrahingire hĩndĩ ĩrĩa SGR ĩrakirwo na ĩrathiĩ ĩrakinya kinya o maĩ mahiũ. Na nĩ tũraigua thirikari itũ twendete nĩ ĩrenda kũmĩkĩria kuma maĩ mahiũ, tondũ ũrathi wa Mũgo wa Kĩbirũ warĩ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo rĩ kana nyoka ĩyo rĩ nĩ ĩgatambũrũka ĩthiĩ kinya karia-inĩ ka ihĩĩ. Rĩu kau nĩ gagĩtaũragwo nĩ andũ na njĩra iria mekwenda gũtaũra, ndikwenda kwaria mũno ũhoro ũcio. Ũrathi ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ mũgumo wa Thĩka. Mũgo oigĩte hĩndĩ ĩrĩa mũgumo wa Thĩka ũkagũa, ũgũe ũthire. Hĩndĩ ĩyo noguo ciengere, tondũ Mũgo etaga athũngũ ciengere, noguo ciengere ikoya mĩrigo yao na macoke o kwao. Nyoka ĩgacokia mĩtugo ya mũthũngũ iria-inĩ rĩa Rũkanga, nĩrĩo twĩtaga Indian Ocean. Naguo mũgumo wagwa mũthũngũ nĩ agathiĩ. Na surely mũthũngũ nĩ athire. Mũgumo andũ arĩa marĩ kuo, tondũ amwe aitũ nĩ gũka tũgĩũkĩte, moigaga mũgumo wambĩrĩirie kũhana ta ũrahoha kuma mwaka wa 1954. Emergency yatangathwo 52, mũgumo ũkĩambĩrĩria kuoneka nĩ ũracenjia kuma mwaka wa 1954 na ũkĩambĩrĩria kũhana ta ũrerereka. Andũ arĩa moĩ history ya mũgumo wa Thĩka nĩ moĩ hau harĩa harĩ gĩtina kĩa mũgumo, ona rĩu he ibati rĩekĩrirwo nĩ mũthũngũ rĩtarĩ rĩarutwo, rĩtũraga ho ibati rĩa kĩndũ ta biti 4 na igũrũ nĩgetha rĩtirĩre mũgumo ndũkae kũgwa. No mũgumo no wathire na mbere na kũhoha, ũgĩthiĩ ũgĩkĩhanaga ta honge irathiĩ ikĩgũaga kinya mwaka wa 1963 hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi waheanirwo, naguo mũgumo wa mũico ũkĩgũka na ũgĩthiĩ. No nyende kwĩra mũthikĩrĩria witũ, hau mũgumo wagũire nĩ hatũraga, no thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa Thĩka nĩ harĩ na mĩgumo 3. Mũgumo wa mbere wahandirwo nĩ Jomo Kenyatta mwaka wa 1969. Kuma hau Kibaki atuĩka president, mũgumo ũkĩmera. Na hena mũgumo mũnene mũno ũtuĩtwo nĩ athuri arĩa makoragwo itũra rĩu wa Kibaki. Kibaki ehera, President Kibaki ehera, haroka mũgumo ũngĩ ũramera hĩndĩ ya President Uhuru. Ũguo rĩu handũ hau hena mĩgumo ĩigana? Hena mĩgumo 3. Gĩkũyũ nĩ kĩũĩ atĩrĩrĩ, mũgumo wa kũhandwo ndũrutagĩrwo igongona. Mũgumo wa kũhandwo ndũrutagĩrwo igongona. Koguo ũrĩa wa Jomo nĩ wahanaga ta ũtangĩrutĩkĩra igongona to warĩ wa kũhanda. No rĩrĩ, mũgumo wa Jomo ũrĩa ahandĩte rĩ, rĩu nĩ kũgĩte mũgumo wĩmeretie igũrũ rĩaguo. Ũkambĩrĩria kũrĩ ũyũ wa tene, na ũrĩa ũkambĩrĩria gũcokia mĩri. Koguo rĩu ona ũrĩa wa Jomo rĩu ti ũrĩa wa tene, nĩ mũgumo mwerũ ũkĩte ũkemeria, tondũ athuri arĩa marutaga magongona nĩ moĩ mũgumo wa kũhandwo ndũrutagĩrwo igongona. Koguo ũrĩa ũthiĩte ũkarehe rĩu mũgumo ũngĩ, ũkarĩa ũrĩa ta ũrĩa mũgumo ũrĩaga mĩtĩ, nĩgetha ũyũ ũtuĩke mũgumo mwerũ na ũtuĩke mũgumo mũgima. Thĩinĩ wa mũgũnda wa Thĩka ndakwĩra hena mĩgũnda, hena mĩgumo 3. Mũgumo wa mbere nĩ wa Jomo wa 1969, mũgumo wa kerĩ nĩ wa President Kibaki na wa gatatũ nĩ wa Uhuru. Koguo rĩ, nĩ kuga tũkĩrĩ na ũhoro mũnene mũno wa gwĩciria na wa gwĩka nĩgetha mĩgumo ĩyo ĩmenyererwo, tũcoke tũnyitithanie ũhoro ũcio wa Thĩka na wa Gĩthũngũri. Rũrĩrĩ rũgĩe na kĩgongona kĩaruo na rũgĩe na handũ athuri a Gĩkũyũ mangĩthiaga kũrutĩra magongona mao matarĩ mũndũ ũramarĩria. Na Gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, we need to preserve that area as a community shrine nĩgetha tũgĩe na mariũko maitũ. Yes. Maita maingĩ maũndũ mauge na kanua rĩ nĩ mariganagĩra, no maũndũ mandĩke rĩ matiriganagĩra. Ndiũĩ kana kĩũngano gĩkĩ kĩa ũndũire nĩ mũra consider rĩngĩ kwandĩka mabuku ma Gĩkũyũ magathomwo, mathomagwo nĩ njiarwa. Ah, nĩ ciugo njega. Ehe. Andũ arĩa aingĩ mũno makoretwo makĩaria Ũgĩkũyũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ Gĩkũyũ gĩtiandĩkaga, na nĩma gĩtiandĩkaga. No mangĩakĩandĩkire nĩkĩ na matiarĩ na ciandĩki na gũtiarĩ gwa kwandĩkĩrwo. Ũhoro ũrĩa wothe ũtũraga nĩ ũrĩa ũkoragwo ũigĩtwo, nĩgetha ũhoro ũcio ũgatũra ũthomagwo nĩ njiarwa na njiarwa kuma arĩa meho na arĩa magoka. Koguo ũngano witũ nĩ ũhotete gũcokereria history ĩyo yothe na ũkamĩandĩka wega, na nĩ tũgũthiĩ twambĩrĩirie nginya kũruta mabuku macio, nĩ twĩkĩte documentaries, ũguo nĩgetha history ĩyo ndĩkanae kũriganĩra, tondũ tiga nĩ harĩa Ngai aratũhutirie tũroka tũramiumbuthũra, ĩrahanĩte ta yariganĩra biũ. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Na toro nĩ ũkirire mũno ngwenda wĩtanĩre igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa Friday na ũtwĩre rĩrĩ we ũngĩ encourage mũndũ agekinyia gĩthũngũri nĩ ũndũ wa kĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ maũndũ marĩa mekuo ma monanio ma mĩthemba mĩingĩ nĩ ma bata mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩa mbere kĩega mũno ta gũthoma. Ũthome na gũtirĩ gũthoma gũkĩrĩte gũthoma ũkĩiguaga na ũkĩonaga maũndũ marĩa marekwo. Koguo niĩ no njĩre mwĩroreri wothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ agekinya kuo angĩkorwo Watoro wa Matha nĩ agakorwo kuo. Ningĩ agekinya kuo tondũ wa maũndũ marĩa njiguĩte niĩ hakwa na ngaigua me mega ma atĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokia kana gĩa gwetha njĩra ya gũcoka rũrĩrĩ-inĩ. Andũ nĩ morĩte kana nĩ kũrĩtwo mũno. Ũguo no njĩre kwĩra mũndũ wothe wĩkuo ũratwĩrorera ũratũthikĩrĩria agoka igongona-inĩ rĩrĩ inene mũno rĩrĩ gũkũ gwĩtwo gĩthũngũri kĩa Wairĩra na nĩgetha onake akeyonera maũndũ maya ma magegania na nĩ tũkagoca mũno mĩgocere ya mĩthemba mĩingĩ. Rĩu nĩ ndĩrenda kuona gĩkũrinũ tũkĩina gĩkũrinũ twehera hakaingĩra ndumo tũkona ndumo nĩ yaingĩra mũthũngũ cinjo nĩ ũndũ wa mwago nĩ ũndũ wa mwago ũcio. Niĩ ndĩrenda oga akĩona hihi ndumo na maũndũ macio magakorwo magĩthiĩ atĩa. So niĩ no njĩre mũndũ wothe e karibu na agoka mũthenya ũcio wa Friday mweri 1 Dithemba. Okay. Balozi, ndiũĩ kana harĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie. Ah, no tũinĩre rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa mainaga Gĩkũyũ. Tũhoyaga tũkonana ithuothe kuma Ngomu nginya Karĩmatura, hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira, njamba cia ita na aciari aitũ, Ngai Baba e mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma andũ airũ, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene Nyaga twakuoya. Ũguo nĩ mũrũĩ inyuothe. Tũrĩ Agĩkũyũ. Yes, ngatho cia mwanya we wakorwo ũkĩrorera video ya mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa gwa gĩikaro na Wambui, Ngatho TV, Nyarari ya Mũrang'a, Mombiz TV oro hamwe na Celeb Corner. Kurũrĩra kalenda nĩ mũthenya wa Friday kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Balozi kana Barũthi wa ũndũire oro hamwe na Watoro wa Matha. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũcemania, nĩ thengiũ.